gwiteka mucio aiko mutiganite guti development ungika atiriri riu tondu agikomaga gwa ciana ri nawe maingiri ukomaga ngari-ini ri woka waingira gate bedroom ira mungiariria ri ndikoragwo mundu taiko icio irumaga icio icio ko irumite kuruma tondu itire muranio ona agathuri gakinainia moko mutumaguru uguo kiria kirabu-ini agiathanaga agithekagia irio icio mendagia kuu wambule au merembeka ale thaa mũgwanja na nuthu nikugonje ukariga gwatiriri airetu awira matiro pogo amaika thake na cio ukariga gwatiriri we tondu we hau muthuri urenda kumba muhiki thaa kenda na nuthu cio tukuri kaya tari gwake kaya tari gwake hai ni ari gwake no gutire muranio akenda guingira thaa kenda aigire gugikia there is no question life continues kona ndukaigua bu asa kuri andu mendanite wendo urutaga wira na thiri gicunje gia ithatũ harĩ igana ri undu ngira utaiguite ngui amanegena andu magikaniria moko igwa free kukuruka kana naku urgo ogogi tukona rĩu ukigwa nyina ciana ciaku nĩ ndrobirwo thaa 8 no tuko na ni sawa yes okay sawa it's no problem yes utimorani thaa 8 cio tuko yes na ndo mario hau no ndufani kwanyu gwaguo muhuragwo bico nake no ndo makona atiriri we othio waku ni uracenjia no ni makamenya ndi njohi ake no kurura tora ira stress wana horire joine no horire stress ya korea aigua baba anyu akwira ngoge gwatiriri tondu ni twakirikia wira mbere ya ugithiete tondu ni njui ningi wihe mihango na ndiramenya na hota gutiga nyina hanji kuguku ri mbere othiete ni ngwa tukunyane ciugo igiri turiane matui tutigecemania ha thutha wa itangi baba na ndina ihenya tondu he handu hangi ngugenda gukigera mbere angikinyite toguo no kai ona kurecia ndirakuiga mwacoka thutha itangia kuria atiriri niagwaguire nie baba ndonire riu handu atutindae tukikurutana ri nitucio tondu ari guku we muri uria eciragia ninge muria tondu njungire mukuo na tungiathika ora kwanyire moyo ora wagwathire kwanyire moyo safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka kugire kugisagi kwanyu alienda kwirite ndukahumba maitho niki ndithutira ndehubite ona ndiari ya mine nawe takiengei thutie riku thutie ugacoka ugajuika ati riu niwe riu kwambia kunjira ngacathire cia iguru ki we waigua ni uguthie ri kabura we thie ana sija kushika na hokaga wega muno handu ha mutinde na nguru tano na no wega by the way tondu ririo rera mundu athie ndwe nao ni maikagia mahati na tuko twago kunyenya we tuko turito kangi kaundu rege atoire na kongoro-ini atari ahota gukwira na tondu hingo riu no muripuari niguo riu nake cigo ciothe ikauma we murekererie kahora ndakarekererio kahora na thiko ici kurana nikuo kurateithia muno maundu maritu hakwa nyina ngari muthurire ngure areni oga na guku tukomanagiriria tondu turi aingi andu morire tene ndigaga handu igithie ngombore kanyumba kega andu ndikara ka one bedroom utari na mbara utari no horo wa ukirwa kuu kunene wakamwire wetereria gutwara igoti-ini nigetha mugenge atia horo wa upkeep mugatigane mu divorce tondu maundu maria matwaragirwo athuri athuri nao maikara thiri ai he kundu anga maremirwo ndimenyaga guthiaga atia athuri matitwaragirwo tondu riu athuri matwarirwo ri athuri ndui ni megwithikiriria na matue na cira na kihoto niguo
no ri ikora magoti ndiri ora magoti ndiri ngemacira ne matuagwo na mudira jaji okire ringi nayo ikiroko comoka kuria comokire ini na gukorwa ati we nake oi kubataire guikara atia kubataire guikara uguo niguo watho ugite watho uria ugite kwa majaji kwa kire kwa thurire ni reality athuri ni reality nginya haria mwikite atia haria mukinyanetie no ri ni ukiona ati kaingi na kaingi ri kugutivevagwo aca guthie kwa thuri mugacire kwa thuri abe birigite kuigua ria tukaigua tete atingani marari aretirwo marari kwa thuri ni undu tondu ni matiganite na mutumia wa ka mahitanitie ni hinya tondu na wa thuri nao ri athuri nao ni ahingica ninge na uru muno ugutwa kumatwarira ndeto ucoke ucigwe guku social media kariga gwatiriri kamaingirie Facebook my elders wali kama kona account wajo ujera ngija mwita kwa IG Instagram utazipata huko na hindu athuri acio ri othe ara guikarite na othe ri gutire ta kinyetie miaka 70 niguo aria magwiciraga ndeto eno ani maretia no gatagati kao ri he umwe hau wina daimono ya kwaria ndeto iria mwacira agathia akera muka na uthia akera muka nake akera mwari nake sikio mwake nake akera Instagram cio ni blogger mandike kundu guothe ri andu ndeto uria irathie niguo ithia acihandirire na uma uria irathiuruka in fact ndeto ciaku tari mongiaririria haha igicoka gukinyira igua rugano rweru pio ukigwa is a very new story utari waigua in your life wanyita no ri hano haguru tanori no horo cio wa gukanirira ri na tibana bara na ditine ri we waigua ni uguthie ri we kavura ni ndikunyitite wanyita waigua ni uguthie ri ndari we na ngi we na marwa na giku no maruma na maigatanaga magitanaga ciugo njega waigua we ni uguthie ri ndari we na marwa kamwita kigondari ino amwita ndari na nigutigana muratigana you get the point tondu ukigwa mundu nake akinya kuga uguo ri onake ni mukinyu muico ringi amwirite amukagerie kumutariria kana kumuthaitha riu ni akinyite muico onake ni kuri riri ni kuri andu maikaraga thingi okondu rwamenya ni kuri andu makoo me thino but they live in their own world no gicemania na mundu tocio ri muthuri no ukorwo na ihinda irito muno mundu aciaritwo guku netagwo maritwa ma Kenya no ni alien anyita etagwo Wanjiku Jane Wanjiku wa Kamau niguetagwo no ni alien na ni mutumia waku ni muhikitie no ni alien ndaikaraga na reality ya thi no atakiri acemania nayo aikaraga na my imagination aikaraga maica ma imagination makuonaga atiriri makuonaga maica ta makome mahuthu koguo mwena uria watuika ati ni waritu hari no nginya akombe handu hangi haria kuona ta mekite atia ta mahutha huthite wanyita ukicemania na mundu tocio ri no nginya tondu wa riri mwambiririo muru no waki no waitimu ngiriguo gikuwe ugire mwambiririo muru no waitimu kai kwambiriria kiubu gia kwari thina wiha hatiri tondu kiubu hama ndakuonia ngurumo ya kuhanda mieu ri thina wiha handa mieu tukendia nduma nwanyita na ni ndakwirite duka hubo maitho niki ni thuti iria ndehumbite koguo kamundu gakari open nwanyita mundu gwitwa ri very open the word go ni amuhe uhoro no andu ingi by the way matieka uhoro tondu riri thuti ino ri ina kindu ta ngiri ta 30 iri ci hau thuti ni thiini nwanyita mwari ici ri niguo ririkanaga ati ni uramuonetie ngurumo ya kuhanda mieu ciathira wanyita ona ndio niguo aroraga akona atiri ai agatwe cube ici ni mbica cia Shaggy Mr. Lova ma pin up acoka karora uguo akona hi ekonita riu iyo koni taru ndiramenya mbica ni iriku cikiambagwo riu no ithuĩ tene nwangana twambaga icio cia Shaggy na Celine Dion icio wambite hau na Chakademas the Flyers na mundu gwitwo uyu wa South Africa wiga ugua Brenda Fassie na Kidube acio othe nicio wambite no ingiri thata cia thira niguo ambagiriria kuona ate kubel cube thiini icio ti noti tondu cube auga kamenya cube thiini akaiga walala
haya agacoka karirikana nä ramwärite atä rä rä nä harä ngurumo angäkaja angĩhanda mĩeũ akarigwo hu now fantasy yake nä ndwara iria ndaya rä nikuona ndwara ndaya rä na njuĩrĩ ĩno ĩtagwo kĩrĩa rĩ ĩtagwo human hair nĩwe kwenda rĩ rĩtiguo coke mwĩre inamĩrĩre na human hair mũtaro nĩ human hair ndĩtwaragwo mũtaro no athikĩrĩria we kĩrĩa athomete rĩ nĩ computer packages kĩrĩa metha-inĩ no ũthaka kĩrĩa metha igũrũ nĩ computer packages Naniambia huko dissect. Yes. Baisa kuni uko very unrealistic. Tondu ari very unrealistic. Tondu kwadu no mamuva ne hamweri. Mutwara ne hamwe. Tondu mundu ni mundu very open. Yes. Dana mwihithira. Asa. Kwaja bare hagenagia view ni amwira atiriri. Ndukahubwo maitho. Ni thuti iria. Tondu reke ngwire. Yes. Ati wokire gwakwa. Ngikuinukia ki? Na nyukie. Gicoka ngikuonia ki? Ngurumo ya kuhanda mĩeũ no ngikwira ndukahubwo maitho ni thuthi ira ndehumbite koguo cio ni mundu mwirema yes anyita kuma ũkĩambĩrĩria ati harĩ mũndũ gate ndacokire kũmenya rĩu thaa ici mũthuri rĩ rĩu ona agent ni waku akĩhikania rĩ agakorwo wĩritho mũno mwana waku ndakagiagwo tu ni mũndũ tu ũĩ kũruta wĩra na wadi computer gũikara laptop kana computer no ndirera na wadi ona nyamu ino ĩtagwo kĩrĩa ndangĩruta nayo ona kũhingũra computer na kũhoria no problem ati kĩrĩa nakĩo rehe metha-inĩ no ũthaka nĩ gũthakara ati kĩndũ gĩkĩ tondũ atĩ aciarĩtwo nĩ mũcericeri hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arehe nĩ wega wĩrage mũriũ ũkamwĩra mũkoria mũrũ waku ũkamwĩra mũriũ reke ngwĩre andũ aya nĩ mendaga gũikio ritho wega ũkamarora wega athomete nginya ajire ni athiete akinyire form 4 aicoka agithii college college ni akite IT agithinda rina ithe uko gwekite diploma ajirite ni IT no ogodo na ni ndu wega dio ni akinyite ha muri uthio twiri IT o ni ndu ugacoka muru ugacoka ngura atiri ni computer packages baba ai computer packages morio kama kuraga ndu gukira kuraga kiiko kera mundu atiriri muri wakwa ndu ni ngwendete ukwiraga atiriri mwiritu ucio renda ri wanjira witagwo Susan ri ugaga atiriri na githinda ri na ithe na githinda ri na nyina mwiri ambia coke thukuru athome oke na ndigiri teno we nguthomithitie ukagia yes tondu muri ri mukugiana na gakugiaga na packages ni mukugiana agena wena kagiego ni packages amwe agera muru gwetiriri muri uri haria tukinyite kuma miaka ĩrĩa ya uhuru hindi ĩrĩa ehereire giti mwaka wa 2022 mweri wa 8 ehereire giti yes nĩ tuonete maundu maingi na tukamenya maundu maingi na mangi twamenyete mbere ĩyo na nĩ twamenyete atiriri wendo we wika nduraiga kĩhiko ne harabatara hakiri ingi harabatara something else muri let me tell you one thing yes if you rely na kumwenda na muri reke nguteithie ngwire no anga mukihikanĩtie acha nduyo we na wetagwo infatuation ni weyo mwahikania niguo mumenya wona mutirenda-ine niguo uragucagĩrĩrio ni mundu muri mwire atiriri uthaka wake niguo arakugucagĩrĩria ni uthaka arakugucagĩrĩria tondu riu ri no anga ukimurehete guku acha na tondu ndukimurehete guku ri na wanjirete gwo Susana ni kwenda kumureheri wega ni umurehei nigetha ningi unapikia oneki mucie one mucie athi kuici ni maramena maithe mapathaini ro no agutiganite tondu amena yu apathaini ro na nuona ndina kihara na matirenda andu mena kihara muriu akuga njiri icio no cio wina cio ciagiara kwara ciana ciake te gucia ciana iha
nĩ mũrũguo aratara kũmũhe ũhoro wendo wĩ wiki ti mũiganu wendo wĩ wika nowadays rĩ ti mũiganu tene nĩ waiganaga rĩu nowadays wendo rĩ ũra contribute kĩndũ gĩtagwo 3% yes kĩhiko-inĩ wendo ũra contribute 3% mũragĩikara kũu na gũtirĩ ona 3% ĩyo ndĩrĩ kuo na no mũikarĩte mwĩ sawa mũracoma ibu biũ harĩ indo ciĩtagwo gũkiranĩrĩria mũracoma ibu biũ indo iria ingĩ iranyitĩrĩra wendo rĩ ona ti wendo indo iria irathiĩ na mbere irũgamĩtie hiko nowadays rĩ ũhoro wa wendo hatirĩ kĩrĩa kĩrarũgamia kĩhiko nĩ gũtigana mũrĩ o kĩhiko-inĩ gĩako kĩhiko kĩu kĩrũmĩte ng'a arĩ marekana na mĩaka 60 matiganĩte nĩ marĩ o kĩhiko-inĩ magacoka ndũ mũragĩcokanĩrwo kũ atarĩ ũkue wakua mbere rĩ arũgamĩte harĩa rĩ ona ndangĩita itata rĩa maithori mwagĩtiganire just like anybody else just like another senior citizen who has passed on atirĩ maũndũ maingĩ tondũ rĩu rĩ gũtirĩ mũranio we nĩ ũrute mbeca cia thukuru ũrehe mbeca cia irio Manyita urihe nyumba riu kuu kungi ri gutire mundu urakũria ona gutire mundu ina shughuli na thimu ciaku ona gutire mundu ina shughuli kana urainuka kana urainuka in fact ona mwirani urathie thabari agakũria atiriri thiko cigana urenda nguo cia thiko cigana no ti ati ugacoka ri aca ni nguo cia na iko icio irumite muno icio irumite muno no nacio ri guku gatagati-ini kwi maundu maingi muno makorwo magikika moru manyita tondu ni mwekire atia mwatiganire ugakora ciana ni cianyuire ndawa guku kana kuakana gwathiria ngatia gutire gukura tondu ti development ko igituika mucicio aiko mutiganite guti development ungika atiriri riu tondu agikomaga gwa ciana ri nawe maingi ri ukomaga ngari-ini ri woka waingira gate bedroom era mungiariria ri ndikoragwo mundu taiko icio irumaga icio icio kwa irumite kuruma tondu itire muranio ona agathuri gakinainia moko mutumaguru uguo kiria kirabu-ini gagiathanaga gagithekagia irio icio cio mendagia kuu wambule au merembeka ari thaa mũgwanja na nuthu nikugonje ukariga gwatiriri airetu awira matiro pogo na maika thake na cio ukariga gwatiriri we tondu wi hau muthuri urenda kumba muhiki thaa kenda na nuthu cio tuku ri kaya atari gwake kaya atari gwake hai ni ari gwake no gutire muranio akenda kuingira thaa kenda aigire gugikia there is no question na life continues kona ndukaigua bu kuri andu mendanite wendo urutaga wira na thiri gicunjĩ gĩa ithatũ harĩ igana ri ndũkira ũtaiguĩte ngũĩ amanegene andu magikanĩria moko kukurukangana na kuu ogogi tukona riu ukigua nyina ciana ciaku ni ndrobirwo thaa 8 cio tuku na ni sawa yes okay sawa no problem yes utimurani thaa 8 cio tuku yes na ndo mario hau no ndufani kwanyu gwaguo muhoragwo mbico nake no ndo makona atiriri we uthio waku ni uracenjia no ni makamenya ni njohi nake no kurura tona ira stress wana worire njohi-ini stress cia kuria agua babanyu akuya ngoge gwaga atiriri tondu ni twakirikia wira mbere ya ugithiete tondu ni njui ningi wiheaga mihango na ndiramenya na hota gutiga nyina hanji kuguku ri mbere othiete ni nguga tukunyane ciugo igiri turiane matui tutigecemania haha thutha wa itangi baba na ndina ihenya tondu he handu hangi ngugendaga gukigera mbere ya ngikinyite toguo no kai ona kurecia ndirakuiga mwacoka thutha itangi akuria atiriri niagwagũire
Niĩ baba ndonire rĩu handũ tũtindaga tũkĩkũrũtana rĩ nĩ tũcio tondũ arĩ gũkũ we mũũria ũrĩa eciragia ingĩ mũũria tondũ nĩ njũngĩrĩ mũkuo rĩa tũngĩathika ona kwanyire mũĩo ũrĩa gwathire kwanyire mũĩ Temo mũndũ wa mũthemba ũũ Mungu wina u na mwakinyanirie ukaya moko iguru you surrendered atire no guikarania muikaranagia wathia riu wena numakaga aca wona aca mindu agikuja indo akamwira afana ndaka ngongera ina rwimbo rumwe tu atiriri we tare niki kiuru nawe ni mathaa makoina tondu nithagia thaa thita ni thaa thita ici mbura thaa thita iriku ici mbura inuka thaa thita mwathie gwika atia kamukuritwa mbeca cigana guku ndio na mathaa mbeca iria tukirihagwo riu ithiraga hana ho ithiragira mbeca cia mwene cia mwene ni kuya ciakwa ndio ngikiuga ndio ngiukite gwetha mbia guku nwana rembo ndaugaga ati nduri mutwe mwega taina oine nyimbo ithano ngirisi gerta nyita ngirisi 20 nyita ngirisi 100 iri rembo ruinaga rwitagwo nduri mutwe mwega ri uruine ndagika 15 15 minutes ni kiruke ngidirenda no ru othe magirire gutire mundu undu kana kindu igeka atia kimugiria okeke atia akurazime akubless ona muinwa inete aigete atiriri ainete wena githweli akiwa akisema atakubariki hakuna atakayezuia kwani yeye ni Mungu mwenye baraka zote etagwo Jemaima siongo ndiko riagire andire aina kaugucia no kuhika hikire muthuri wake akiuraga kiroto kiu ndari muiku no oi Dedi wathuri no moraga iroto cia tumia aini benjare toaini toaini atumia kore cia kiheo tu na kana kiroto no kimwe tu bakona iroto na iheo nyingi muno by the way no njiguaga athuri ri they are serious dream killers yes especially if you are a very insecure man you are a potential dream killer because if I know you are in public and I marry you and I am not in public ona toguo tare no ko mutumia waku he karoto aturaga na kona no tura gwaikarire na meri karoto o agithie kwenda gukokeria ikarira wega no gathigeria no rä u rä agĩaka ihinda no rĩrĩ nginya nĩ gekũmwanĩka mũno nĩ ũrona ta gekũmwanĩka mũno na kana takarĩtũmaga umagare ta rĩu ũkirĩte ũkaigua atĩ mũtumia gwa arathomenya mwĩtagwo international relation na ngwĩraga aretha wĩra kũrĩa kwa Ministry of Foreign Affairs ajaja na nĩ atĩ kũndũ kũrĩa angĩikia kĩndũ gĩgwĩtwo kana ikĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo application nĩ Kenende ũkaigua kũ Ministry kũja kũ nĩ kuarĩmba Ministry Foreign Affairs kamenya atiriri Ministry of Foreign Affairs by the way they travel they travel utacoka ukijira ati mutumia waku nake nĩ atuokiria nĩ atuo riri nĩ aheo gitena nĩ atuo ambassador tona githomete nyamu citagwo international relations thirikari ona nĩ wega imutume kũrĩa gwĩtagwo ri gwĩtagwo Poland nĩguo ya mutuma nĩguo anyita na rĩu we mukire na ciana ithatu ucio nĩ nyina angari nĩ aingira ndege athiĩ Poland arĩ ambassador ena mĩaka ta mĩaka tangĩthire gathire mĩaka nĩ gũkĩmuma thutha muthuri aja no ejo no ukene mũno ndio gũkũ gwa kameme wewe ha kimemerekia okane gagũkora nega kinyira hari we pick up from where she left ni mũndũ aigaga atiriri nĩ okari nĩ akanginyira hari agakorwa hari agakorererwo akanginyira andiriri muthuri mĩaka ĩna ti mĩnini atiriri reke ngũteithie ngwĩre nĩguo arangũra andũ aingĩ by the way especially athuri nĩ maikarĩire iheo ona taranda ona iroto even dreams tondu ni ukoraga ringi mutumia aku nerenda guthoma nerenda kuongerera mathomo na ararira nawe na arenda guthie nigetha tondu riwe ringi ena masters ri arenda ke either PhD kana na degree arenda gwika masters ndukire ka njoke thukuru o athie ku arenda gucoka thukuru ri ukamwira mugie kana kangi
andagĩkorwo acoka cukuru na gukorwo eni rũrũ tondũ rĩu rĩ we nĩ ũrakĩra ũkona atĩrĩrĩ mũndũ wakwa wona acoka thukuru rĩ one nĩ kũ interact na andũ aingĩ mũno kũrĩa thukuru na to ũguo wika to kũ interact na andũ something else mũndũ acoka auma thukuru rĩ aroka mbatĩrĩte ngathĩ aheo madaraka kana hihi onorie wĩra kũndũ kũngĩ aheagwo mũcara mũnene mũcara ũcio mũtwe independent no anyita ũremwo nĩ kũmũikarĩra ũrĩa wĩkaga nja na kũmwatha ona mba nene nĩ rega kwĩnyihia yagĩa mbia ona no wenyihia mũndũ oya ngona mwathi atiparĩ andũ kũhota gwĩ-sustain rĩ ũkambĩrĩria rĩu nginya ona kwambĩrĩria kũigua tere nĩ arenda kwĩikaria ngirakwĩra mũrugĩra ũkamũria atĩ kwenda gũkũria atĩrĩrĩ ithe wa Ndũng'ũ na ndikĩrĩ na ũru by the way ndũkaige atĩ have anything ill against you kwenda gũkũria atĩrĩrĩ watigire kũrĩa irugĩtwo nĩ irĩtu a wĩra rĩ gũkũ atĩ no nginya ũnjeterere njũke nduge nĩ ũĩ nginya tũkĩmenyana niĩ maita maingĩ niĩ ndiakenagio nĩ irio irugĩtwo nĩ irĩtu a wĩra na rĩu ndĩrakĩonaga niĩ ngona rĩu ndwĩrĩga kũndugĩra tondũ nĩ watuĩkire busy mũno ithe wa Ndũng'ũ tanjĩra atĩrĩrĩ tarĩu nyuma gwetha by the way where I was ti atĩ nĩ anything nyuma gwĩka I was looking for money to make our life better. Gwakĩra ngĩũria atĩrĩrĩ ũguo ndĩ mũnogu by the way rĩ noguo aranyona rĩ can you tell me ũkĩndora ũguo thaa ici na mĩnoga ĩrĩa ndoka nayo na we watinda atĩ ũnjetereire ngũrugĩre rĩ is it fair? Rĩu nĩ ũgũgĩetha no rĩu nĩ ũroneka ta ũratiganĩria duties cia mũtumia onokorwo nĩ gwetha ũretha tondũ ona niĩ nĩ nyuma ũgwetha na tiga no gũtuĩka tu kawĩra gakwa nĩ gacokete thĩ kidogo we nĩ kumĩra gatene na ũgetha mbia nini so I think ti horo haha twa anything ati kujira ati anga ndatiganĩirie duties ti gũtiganĩria ndiganĩirie duties ithe wa Ndũng'ũ nĩ wĩra ũrĩa ũhana nĩ kwenda understand by the way tondũ wa rĩrĩ the world is dynamic ndũngĩikara hau wetereire atĩ njũke nduge ona no ũruge kana ũrĩa irio cia maidi nĩkĩ we ndakũhota we audio go dynamic we ngiragi akagwire ngiragi atakira kana tumia wetha gatunini uretha tupesa tunini wala tafuta mingi ako sawa tondu ko shopping ni ureka shopping ni ari hanyu urari hanyumba we kiri ureka no kaundu kamwe tu go service karoni athiri undu ungi he karoni moete kau no kora service ni mwakire kamwako kana hihi ni gakari mwagurire na kau no kotinda gonge muinira ati ni mucara waku wothe urengagwo ni bengi urengagirwo haria gikingi-ini ndagwira atiriri urithia ukaruga makari-inĩ kare okorwo nyumba yanyu ni ri akari makari agakĩrĩa ri kare kanagĩrĩria irio kadarungu kadaini kare okorwo nĩ akauri ndĩrona gĩkinya tene ũrĩ ũrũgamaga hau ũkera mũirĩtu na nĩ mũganda don't put a lot of onion rĩarũ mandĩkaga ũganda abaruya ũwĩrage atĩrĩrĩ wĩkarima-inĩ kau ngũkũmeleire ũgũta karĩa kanduka Don't add more water. No. I just want that meat wet, not with the soup. Yeah, don't put soup there. We just karima-inĩ kau tonanga mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio nake arugaga ehingĩire riko. Yes. Tondũ nĩ erirwo nĩ mũtumia ũcio. Ndakahingũrage mũrango ũcio. Ndakanareke akĩruga ũingĩre kũu. Rĩu we wĩ karima-inĩ kau. Yes. Kũmũrage what's your name? Agakwĩra my name is Nyambwire. You see my don't put a lot of onion. That's a lot. Mutumia ndakinyĩte wĩra oikarire ũrĩa kwagĩrĩire ajitire raini na theng'a to raini tu nginya theng'a don't put a lot of onion. Don't put a lot of soup. You put a lot of onion. Oya ate
athida hana ni munogu atinda kuria we atinda aroka akiumira wira ugu aroka athiete bedroom mathabu macio no mundu ekaga ungikorwo wi mundu wonaga tari wo tuwe ni kwe andu by the way tari marona 2032 yes uria gaikara ungena 2032 ri agora nerenda acoke thukuru ri ukamuhe kana kangi ukamwe orozi wa guthoma tigane naguo ugaikarira na meri kiroto kiu giake ugathigiria kiroto kiu giake ahuruka no I'm telling you kiroto nyingi by the way I'm telling you cia atumia athuri nio makoma macikarire riu no utuire mikwa na ni akoragwo ma uyu endaga gutuika kina kana endaga gukorwo ari kina exactly no na ugukire wangi riu magikoma makiri ne makuhia we akoragwo akuaire raini tene muikaranagia nake ku we wi darasa aruga mukiro ri ngiri wena ukariganira aikara maiza maria wendaga either you toe the line or you move out agwiraga it is my way or the highway riu we ugagicagura highway tondu riu we nawe ri ukiri mucera wa bari akarema ndubanga ukaiga kwende kasonge kakisonganga noni eri ni uria njui na itha iria ndari rui kuna kitu kama hiyo nindi mucera mambari akarema atutiagagwo macuru irio cia iritu awira ndikorea ona guka ndarĩire wakati wa mata ndiukaga na ndikoboci mundu kuruga nie nä ndä thiaga kå rä a na kå rä a ndä rä aga ngoka ndä må hå nu no må ndå no nginya ikarecirie å guo araiga atä nä mbia aretha mbeca ici rä nä igatwakanä ra tuone muoyo kwa Ngai kambia kå rumana ambä ria gå tuä ka religious man gwe oro ekena rĩngĩ iroto rĩ ũngĩona ndege yake kũrĩa ĩrenda kũmbũka ndũĩ kwĩ ndege ciũmbũkaga igatonya Russia ũkamenya ĩyo ndege yathiĩ mbara handũ hagĩthiĩ mbara rĩ ikarĩra kĩroto kĩu wega ũkamenya rĩu ũyũ we tondũ ndĩramenya ũrenda ũgatuĩka kĩ ĩkanaga kwĩra mwethe mbeca athiĩ kĩrĩa athiĩ China goke na mũrigo na ũkamwethera mbeca baithĩ ona rĩngĩ nĩ gũkomba ũgũkomba aokaga ita mũrigo we ndukamenya kũrĩa mbia icio ciathire ndukamenya nĩkĩ kĩendirio nĩkĩ kĩagũrirwo no ũrĩa kũu no ũramuona na kuma hau na mũrigo wake rĩ akĩgĩra ndagagwĩtio na mbia ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ na next week nĩ ndĩrathiĩ China ndarĩ o mũndũ akĩkwĩra arĩ banga-inĩ akwĩra nĩ aroka taũni next week rĩ ngũthiĩ China wandũng'ũ next week nĩ ndenda kũguthũka China na ndahotaga take around 2 weeks ngwĩciria nĩ ngoya 2 weeks rĩu ũcio nĩ ũgũikarĩra kĩroto gĩa na makai merĩ no nĩ kũrĩ arĩa rĩu wonaga by the way they are very supportive hizi wakorwo support system yake atĩ akwĩra nĩ arenda gwĩka ũna rĩ tondũ nĩ mũdiscussĩte mũgĩgoka hau nĩ mwambĩte kwarĩrĩria na gũkũ rungu ma pros and cons ningĩ ndũngĩrigwo in fact mĩeri ĩno andũ mambaga ona ĩno wonaga mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ rĩ ya kĩhiko-inĩ rĩ mũkoragwo mũthomanĩte by the way ona no ũkorwo no kũremwo mũkorwo mũremetwo nĩ gũteana mũkorwo mũthomanĩte biũ na ona ũgĩkira gũka ona mũthuri akirĩte ũguo enyo igĩrĩ ũkaigua yarĩria akaiga atĩrĩ ũcio mĩaka 10 ndirona tũgĩ kaũria mĩaka 10 yake acha gaũndũ kagĩkwa gwĩciragia by the way hau weciria wanĩrĩire weciria haudi nĩ ũrona ũgakira ũkona atĩ mĩaka 5 mwathirithia rĩ ũrĩa mũgianĩte ũrĩa harĩa mũgianĩte na iroto ciake nĩ atĩ akira hakiri ciake nĩ wĩigua akĩaria aragia mĩario we angĩgĩa mbia ndangĩrwo ũndũ nĩ mũndũ ũkaigua mũndũ akiraiga atĩrĩrĩ in fact niĩ hoyaga Ngai by the way one day one time anipe pesa ngona mbeca ciakwa niĩ by the way especially nyambe ndeithia ciari akwa tondũ niĩ na kĩndũ kĩa mbere by the way ingĩenda kũmaruta thĩna-inĩ ũcio makoretwo ho na in fact na njoke by the way ndiĩ njige biacara yakwa hote gũsustain ciana ciakwa ndaragũtara handũ gũtĩ handũ we ũrokĩra na nĩ ũraigua piũ piũ hakiri ciake iramwĩra tu akona mbia ciake na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo na mũtumia ũtakundaga rĩ we menya ũrĩa ũkũinũka na waini kũu ũguo mũthenya
anyua guo kiplani okaigua mbĩrĩria kũrimbũka maũndũ kũu mairoto ciake tarĩu atumia aingĩ mendaga gũtuĩka ateti politicians. Yes, true. Agenda no enda kũrũĩra gĩtĩ kĩa MCA wa itũra rĩa kwanyu kana MP. Na we nayo nĩ ũraigua kaũndũ kau kaiguaga we ũkoragwo wĩ mũciĩ, no we wakira weka mathabu maku rĩ na nĩ ũmũĩ na nĩ weakness ciake rĩ na ũrĩa akenaga rĩ nake na ndarĩ control rĩ mũndũ akahota kũrĩra akaumĩra wero wa mũkaga ũgaikarĩra kĩroto kĩu ũgathikĩria wagĩikarĩra akũragia harĩa ugire atia kamwĩra no ũreciria reke ndĩcirie ũhoro ũcio wega nĩ that's a decision nĩ lifetime decision hiyo nĩ ũgacoka ũgathiĩ ũkagũtha brothers ya make mbia yes nao nĩgetha magũteithĩrĩrie kũmwĩra idea ũtia idea njega ũkamaka kanyamũ kanini nĩgetha kĩroto kĩu we nayo gĩikarire wega tarĩ na mbara kuma hau agĩkwĩra ũhoro ũcio rĩngĩ rĩ kana pap kamũira arerete matukũ to marathi oreciria kwanza kuingiria mwana kiredo etako kiredo ga PP1 kuingiria mwana PP1 ukari muchetho asa kambia keta thire ni thire atu kana kau ni kahota gutigwo katika ria makirikuo angiura akiona mundu akirio siasa na kana ni kamingiriti acu ndacio ri tuna tutigiagwo ni mundu rathie gwetha gite agiaga ena gite tuni tuo mundu agigia ena gite no ugikorwo ati ni urongithio getha gite ri ai ugeta ukongera ori ni iria rigiitikaga ndaza ne ukorwo he na bara Ikugo ne kuhorera gakimwira riu ri. Reke tuikare miaka eno 5. Stress ici cia maybe for the in the next elections you not wiciria horo ucio. Ni miaka 5 ekathira. Ayoka gwiciria horo eno engi ningire karehe kiundu kingi igoka iko. Igoka 10. Beza gutikaga. Tukono marathi. Tondu mundu waku ni umui na kwi andu masupporta kuigana kwa igana 100% iyo kama support igana kwa igana na the same athurio nao hare watumia nao magikaragira iroto na cioneki cia athuri ao no mundu ni weakness ya gathuri gake ni oi uhoro wa gathuri gake akoe muno awe kare kiroto tondu rindi riu ona kana wira kana gucoka thukuru kana kuhingura biashara na muthuri ucio by the way especially biashara icio igwa ni cia guthie na nja cia ringi mundu arathie Dubai na kuria kungi mutumia agaikarira wega view proper ni ukomwire riu ento semanite na muthio gwitwo ngani ai ni arenda ambuno asi ni enda kunyonia njira ya kugiraga indo cia thitima kure China akimwira mutumia akwira no wega ithe wa Jose no ninge gukiugaga atirire undu cio ni kwenda mahoya by the way na in fact ona mbere ya maundu mothe ni ngwenda thie kwa mutungatiri nigetha twambe tuhoere undu ucio tondu ni idea njega muno by the way it's a very good idea and we ndukata gikwaririe by the way ukiambiria maundu ma muthemba ta ucio is very sweet and very good na ugakimwitikia anyita gwera ni arathire ona no mutungatiri no kuhuragira thimu akwira riu ri Jose ni tomaka Ngai agenagia tondu Ngai aragio uria aragia wega muno ni anyumireire ni ndari na ndungata ya Ngai na ndungata ya Ngai raiga atiriri ona ni turahoire nake na raiga ricira riu ni very noble na ni riega muno no tomaka Ngai ni araregire araiga tiria mwaka uyu riu wa Jose gwenda gukiuga tondu ni tubangite nginya na muthuri ucio nturabangite mweri wa gatano netha ngoda cokaniriria tubeca tondu he andu ndera apply te nginya karuni kuria gwacako kuria gwitu wira-ini nigetha thie ndehe tuindo twa ona kaoneka murigo ka mbere my dear ni gukwira u we ni tuikaranitie nawe na ni maundu maria mothe wanangararia mathiaga wrong anga mathabu ukona gatagati ka maundu mana umwe no gwa succeed na ndo succeedete mpige tondu aturaga wanegenaga uhu ndu wondu ucio ukauga ukona ngareke wambe utige na kwa muja rathiete no na rangira kamenya we watu guthie te thabari icio wambe guthiaga China na kuria kungiri ni mworano
ni akuwi aiko ni murana gore ogukuri eja wa bururi aikarira kiroto kiu giaku ameri by the way muthia by the way pesa icio ri urari nacio ri akabangira kaundu kana agakugurithia buroti no kona no idea njega akugurithia ari kugurithia buroti ri pesa icio igaikara hau na tikindu ngithio nyita rucio ati woya ati utware kuna aca horo cio geka atia ukariganira kahurira muthuri wita wa muno athio kamwira riu ri kaundu kara twabangaga ka mweri wa gatano ri ndona ta handu harahingicana kiasi kidogo tu by the way no we nie ni nguohorete in case ingituika ndina undu ungi nguona ri mbere ya ihinda riu I will tell you maikarĩrwo guo rĩ nĩ maikarĩirwo irotana cikaragĩrwo na ko discourage ati nĩ ũrenda kũhingũra handũ ka woci hana tondũ nake rĩu nyina wa kĩrĩa nĩ aramenya area ĩyo rĩ ũrĩa hahana we wĩ mũndũ wa gũkunda airĩtu a Park University mageraga hau na nĩwe ma-weakness maku na nĩwe mũndũ wa gũkunda na nĩwe kawoci nĩwendaga gũikario nĩwe wĩra wa kawoci nĩwendaga gũikario na ũrahingũrire kawoci nja wa kĩrabu kũrĩa ũnyuaga unataka kwenda kukaa karibu na bar just another crazy birthday urenda gwĩka tũmaũndũ here and there nĩguo guo iroto rĩngĩ no ũcikarĩre for a reason na rĩngĩ na rĩngĩ no maingĩ na maingĩ nĩ ũkoraga atĩ iroto iria nyingĩ cikarĩrwo nĩ iroto cingĩakorwo ci very productive na ingĩateithirie ona igune no nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo insecurity rĩ wakoraga atĩ kĩroto kĩu nĩ gĩekire atĩa nĩ gĩikarĩirwo na gĩtuĩka andũ marĩ koguo no tugaga mũndũ nĩ aige gwake ũrĩa ũyũ mũico tondũ ndĩrĩ yakwa ta ya wakinĩ we ungikira wike mathabu one gathuri gaku kiroto kegwo guikarĩrwo ri giikarĩre nigetha kihiko gĩanyu gĩgĩethe kirume ungikira wone kiroto kĩa mutumia yaku kegwo guikarĩrwo ri giikarĩre no teithia andũ angĩ by the way na wethe andũ angĩ agũgũikarĩra nigetha ũikarĩre gĩake wega kĩgĩe gakohe no ritũ uzito tangĩkorwo ũgũtuĩka kiroto gĩake kũhinga gwa kiroto gĩake nĩ gwathũkia family yanyu exactly ora cio iroto ici nĩ andũ nĩ marotete mũno